ni ndereti ya watho wa kigene tanyitwo kwarĩrĩrio mbunge-inĩ ya bũrũri kiumia gĩkĩ. Mũthikabu mũnene wa Catholic Archdiocese ya Nyeri Anthony Muheria ni acakaĩte mũrigo mũnene wa igoti ũrĩa thirikari ĩrakomeria a Kenya. Muheria rĩu akiuga ambunge mabatie gũteanĩria mĩrũgamo ya kĩũteti na gũthũrima ndereti ĩyo na kinyi. Muheria augĩte nĩ harĩ na mweke wa kwaranĩria nĩguo gũthũrima icunjĩ cia ndereti ĩyo iria irahinyĩrĩria a Kenya. Mjadala ule urehetwo wa finance bill turona ta tutarathikiriria ikaya ria mukenya uria muhinyiriku ati mahinda maya ma uchumi ni matuhinyiririe tutie na cia kuigana na tutingicoka tucarie njira ingi cia kuga wama ni ati ni tutaxitwo gukira uria twagene gutaxwo na muno uyu wi haha thi igoti ria turariha nirikirite haria tungiuga ni hagiriru na muoroto ria turagiria gukinyia no tucarie na njira ingi no roko utari na mubango mwega utari na wiguano utari na kurora ati mubango uyu miaka 5 10 miaka iria yukite tungiubanga atia niguo tukinyire muoroto ro ucio no na njira njagiriru. Nikio turauga atiriri thikiriria ikaya ria mukenya finance bill ri tigai gutuhinyiriria muno makiria reke ituike mubango mwagiriru tuiguithanitie reke turore maundu maria tungiteithiriria niguo mukenya atige kuhinyiririka ni undu wa maundu maria turare magoti ni turiha na njira nyingi to maria turihaga kuma mushara.